Mundu teriga tauni ya Eastleigh guku mucii wa Nairobi no ecirie ni urite ni amuringiriro-ini ria tauni ino maundu mothi wa na mbere ta miako miraibu ya kiriu ni iratunga maitho ukiringithania na miaka ya bau kabere kundu kuonekaga ta kioneki kiothi wa na mbere gitangikinyanira. Tuonete barabara ni tukenetie na tuonete manyumba maria makitwo guku na biacara turona uri irathie na mbere na biacara icio ri nacio iraturehera mawira guku. Ni tuonete maundu macenjetie ngioka guku 205 gutiari na bara ici igiri na thaa ici ciena kuo ni guthiete na mbere na gwakwo manyumba na mbere gutirari. Aikari aria maikangitie miaka tauni-ini no mugite uthii wa na mbere gicigo-ini giki ni utumite ona gukorwo na wongerereku wa wonjoria aria maumaga kundu na kundu kuona ngumo ya utheru wa kuri wira tambata mwaki wa kithaka. Tugero wa nduthi thaci ni mugereku muno tetagwa bere haha ni turi na bara irathondekirwo ica ikuhi na kirurami na bara iyo ni twikite uteithio hari ithwe. Eastleigh yanetanio na maundu ma waganu na ringi ni undu wa wingi wa andu na kwaga maundu mothi wa na mbere no undu yuthiete ugitiaga ikinya matawa maya makionania guku ugiteri ni mugacirithie na njira nene. Guku nginya security yari thi muno ungigua ritwa Eastleigh moigaga Eastleigh usilie ukikuja Eastleigh ukue umejikinga no riu ni kwagirire. Horo wa security ni tuonete kwina kiria tofauti tondu ngiaumire ha nginya haria ta thainya cio tuku wiki ati uthie kuria urenda no thaa ici ni uguthie tiginya matama ma bara utiari gwothe kwina nduma riu mici ya take advantage ya kuiha. Ona gutuika tauni ino itiagite mathina mayo onjoria ma miariro mugite wonjoria ibinda-ini riri withi kuona maita maingi matiendagio naki ni undu wa gutengerio ni kanju. Mundu gwitwo huka ndakoragwo na thauti kundu guku na ithuĩ ria atongoria a bururi kana andu ta gavana na uria ungi arenda kura moka magoka kuri ithuĩ magoka magatwira tumahe kura no twarikia kumahe kura tutimonaga ringi. Tu kwa hiari yao wale tuliochagua waweze tu kuturumia, at least tunawekelea tu kazi. Mwerekera mweru uria woetwo ni tauni ya Eastleigh no kionereria kia uri utheru na mitaratara yuthi wa na mbere inginyite itemi bari gukuria wonjoria o undu umwe no kuria wa bururi. Eastleigh ni tauni thiini wa tauni ni amu kindu kiothe ungienda guku ni kuo gugikora guku aikari makiuga maundu maya mothe mokite kuumana na maundu mothi wa na mbere maria makoretwo magitabanio thiini wa tauni ino. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Eastleigh kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi wa Dia wa Muriithi.